Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ Kiugo arĩ kuo, nake Kiugo arĩ Ngai, nake Kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Mwathani agocwo mũthikĩrĩria mwende, nĩ ndakũnyita ũgeni nĩ tondũ wa gũkũnyitana na ithuĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves TV and Radio. Nĩ thengiũ nĩ tũkwendete mũno. Hama nĩtwa nĩ Reverend Anthony Thoita kuma CFF Kent gũkũ Washington USA, na karibu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kiugo kĩa muoyo. Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Ndenda kwaria ũhoro wa tha cia Ngai na Ngai witũ nĩ agũtwĩka. Reke tũhoe. Mwathani twagũcokeria ngatho, nĩ twakũgoca ihinda rĩrĩ mũthamaki, ngĩmemerekia kiugo gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtambo ũyũ. Ndahoya wega waku Ngai ũkinyĩre mũthikĩrĩria wothe ũyũ thikĩrĩirie, na nĩ ndahoya Ngai witũ ũcemanie nake, ũcemanie na mabataro make. Nĩ wega Ngai maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho, amen. Asanti. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Aroma 9 mũhari wa 11. Ndenda kwaria ũhoro wa tha cia Ngai ũrĩa ikinyagĩra mũndũ wa Ngai, na ũrĩa tha cia Ngai ikinyagĩra mũndũ rĩrĩa mũtũrĩre waku ũrabatara divine intervention. And mercy is love that responds to human need. Tha ciũkaga kũgarũra situation ĩrĩa ũragerera yamũkĩre bĩba. In fact, it says this: in an unexpected way or an unmerited way. And also mercy is forgiveness. Tha nĩ itũmaga mũtũrĩre ũgĩe na gũcenjia mũno, ona ũgĩe na gũkorwo atĩ ti hinya waku watuĩkania ũndũ-inĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, no nĩ tha cia Ngai ciatũma ũndũ ũcio wĩkĩke. Na in fact maandĩko nĩ maragia thĩinĩ wa Roma 9 ũhoro wa Jakubu na Esau, ona mataciarĩtwo nĩgetha tũmenye ũhoro wa warie wa tha cia Ngai. Nĩ kwenda kwaria ũhoro wa tha icio cia Ngai, warie wacio no rĩngĩ gũkinyĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ maũndũ-inĩ mangĩ tũgeragĩra tũrabatara kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. In James 2 and verse 13, the Bible says mercy triumphs over judgment. Tha nĩ itoragia cira wa Ngai. No korwo nĩ situation kĩritũ kĩrabatara tha cia Ngai tu. Amen. Ona ũkĩhoyaga, ona ũgĩthaithaga Ngai, no tha cia Ngai irabatarania tu nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩkũritũhĩire kĩhorere na ũgĩe na kuona Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Maandĩko makauga ũhoro wa ciana ici ona itaciarĩtwo nĩgetha tũmenye ũhoro wa warie wa tha cia Ngai. Thĩinĩ wa Aroma 9 nĩ kwenda gũthomera mũhari wa 11 na no tũthome mũhari wa 10 nĩgetha tũmenye kĩhumo kĩa ciana ici igĩrĩ. Maandĩko makauga na toro ũguo wiki ona ningĩ-rĩ, Rebeka onake rĩrĩa arĩkirie kũgĩa ihu rĩa mũthuri ũmwe-rĩ, nake ithe nĩwe witũ Isaka-rĩ, ona ciana icio itanaciarwo kana igakorwo ciĩkĩte ũndũ ona ũmwe mwega kana mũũru, nĩgetha ũhoro wa mũthugunde nĩ Ngai wa gwĩthurĩra andũ ũrũme gũtikanatuĩke atĩ marĩthuragwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte. Amen. Rĩrĩa twatua kwaria ũhoro wa tha, ti nĩ tondũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩkĩte mwega kana ũrĩa ũngĩkorwo wagĩrĩire nĩgetha tha ituĩke cia gũgũkinyĩrĩra. Nĩguo maandĩko marauga, ona ti ũndũ wa kwenda ũcio mũmeti-rĩ, o hĩndĩ ĩyo Rebeka ũcio akĩrwo atĩrĩrĩ, ũrĩa mũkũrũ agatuĩka ngombo ya ũrĩa mũnyinyi. Na no taguo handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ Jakubu ndendete na Esau ngamũthũra. Verse 14 tũkiugia atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio? Ngai-rĩ nĩ angĩtua ũndũ ũtarĩ wa kĩhoto? Aca, kũroaga gũtuĩka ũguo. Amu-rĩ, ũrĩa erire Musa atĩrĩrĩ, ndĩrĩiguagĩra mũndũ tha o ũrĩa ndĩrendaga kũiguĩra tha, na ngacaĩra o ũrĩa ndĩrendaga gũcaĩra. Niĩ nĩ ndahoya ihinda rĩrĩ ũrotuĩka ũmwe wa kũiguĩrwo tha. Ciana ciaku irotuĩka cia gũkinyĩrwo nĩ tha cia Ngai.
na ruciaro rwaku rurwamukira tha cia Ngai kiundu-ini kiria ungikorwo ukigerera may mercy locate you. Amen. Tha irogukinyirira thiini wa ritwa ria Mwathani. Na tondu ucio ri niguo duonekaga ni undu wa uria mundu ekwenda kana uria mundu erutanagiria, no ni undu wa Ngai kuiguanira tha kana uria Ngai iguanagira, ti kwirutaniria muno kana ti kiundu wereherera hari kio nigetha utuike we no wamukira tha. Undu uyu ni wa Ngai kuiguira tha uria enda kuiguira tha. He mundu mwe wari gitumu wetagwo Bartimaeus, riria aiguire Mwathani ni arahituka akayurukira mugambo munene akiaria ciugo ciakira, Mwathani Yesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Amen. Nake Mwathani akirugama akiathana, he commanded, bring him to me. Akiathana arehwo hariwe, akiagwere humbĩte gakuo karia mehumbaga, agigaikia kũraihu igua Mwathani ria mwita, akiamũkĩra tha. Mwathani arogocwo. Urotuĩka wa kwamũkĩra tha ihinda-inĩ rĩrĩ twaria nawe, kaundu-inĩ kau ũragerera rĩngĩ no ũkorwo nĩ ũkĩrĩirwo mũno, ũrabatara tha cia Ngai, no ũkorwo wĩ mbara-inĩ nene urabatara tha cia Ngai, na ti undu wa kwirutaniria, ti undu wa kugeria muno, ti undu wa mawiko maria wikite mega. Ciana ici tia ciaritwo. Amen. Tondu Ngai aiguagira tha urienda kuiguira tha, ritwa ria Ngai rirogocwo. Amunike mandiko-ri mandiko-ini ri Firauni ekwirwo atiriri, undu ucio kiumbe niguo watumire ngutugirie ati niguo nyonanie hinya wakwa ni undu waku, nayo ngumo ya ritwa riakwa ri ihunjio thi yothe. Uguo ri gugakioneka ati ni ngaiguira tha o uria ndenda kuiguira tha, ningi uria enda kumia ngoro ri ucio ni akamumia. Na ni undu wa uhoro ucio ri we no ukihunjiria atiriri niki gitumaga ature atetanagia, ritwa ria Ngai rirogocwo, ritwa ria Mwathani rironeneha. Uguo ri gugakioneka ati we ni ariguagira tha uria enda kuiguira tha. Amen. Na urotuika umwe wa gucemania na tha icio muthenya wa umuthi. Kiugo kia Ngai kiuga thiini wa ibuku ria Ibrania 4, uke giti-ini gia tha kia Ngai nigetha twamukire mercy and grace to help us in the time of need. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tha cia gutuma tuteithike, tha iteithagia mundu ihinda riria wi hatikaini, wi mabataro-ini. Na thiini wa Lamentation no nyende tuthome maandiko mau. Amen. Uhoro wa tha cia Ngai ni njeru oro kiroko. Lamentation 3. Jina la Bwana lipewe sifa. Masakaya 3. Na tuigua tha icio ikinyagira mundu uria Ngai enda ikinyire, ritwa ria Ngai rirogocwo. Mwari wa 17. Hallelujah. Weri ni guikania waikanirie ngoro yakwa iraihaniririe na thayo, ngia kuriganirwo na hingo yo ndagicaire ri, ngiuga atiriri hinya wakwa ni muthiru, ogwata gutanya kuria ndiratuire ndanyite hari Jehova. Ta kiririkane thina wakwa na kinyaririko gwata ururu wa muguta wa nyongo. Maundu macio ngoro yakwa no imaririkaine ikaina mathiini wakwa. Uhoro uyu ri niguo nguririkana na nikio nguikara ndi nyitite ni undu wa mituganire ya Jehova, nikio tutaninitwo biu. Amen. Ni gutuika tha ciake itiri hindi ithiraga. Mituganire yake ikoragwo iri mieru o rucini. Great is faithfulness. Kwihokeka gwaku ri ni kunene muno. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ngoro yakwa yugaga Jehova nowe rugai rwakwa, tondu ucio ri ni ndiri mwitanyagira. Amen. Tha cia Ngai itithiraga. His mercies, amen, his faithfulness, they are new every single day, every single morning. Na nidahoya muthenya wa umuthi ucemanie na tha icio muturire-ini waku. Psalms 85 yaragia uhoro wa mercy, mercy and truth
have met together. Tha na uhoro wa ma ni ciacemania. Righteousness and peace have kissed. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũretĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku ũcemanie na tha cia gũtũma family yaku ĩgĩe na ngũrani harĩ family iria ingĩ nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Wĩra waku ũgĩe na ngũrani, huduma yaku ĩgĩe na ngũrani, ciana ciaku igĩe na ngũrani. Amen. Nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Now in Psalms, that's the one I have read is Psalms 89 and verse 14. Righteousness and justice also are the foundation of your throne. Mercy and truth go before your face. Psalms 89 and verse 14. Mercy and truth go before your face. Thano horo wa ma ithiaga ile mbele yako. Amen. Huruma za Mungu zinapofika katika maisha ya mtu zinafanya maisha ya huyo mtu ipate kibali. Tha cia Ngai ciakinyira muturire wa mundu itumaga muturire wa mundu witikirike. Maundu-ini maria we ukugianite muno ukigeria mahanike ni tondu wa kuiguirwo tha ni Ngai makahanika oro rimwe. Visitation ile ogwetereire kuma kwi Ngai nigetha icenjie face ya muturire waku. Tha cia Ngai cia gukinyirira undu ucio ukahanika oro rimwe. May you find mercy in Jesus' name. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na mwandĩki wa Thaburi 23 augire mercy, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Arĩa othe ũrĩthiaga. Amen. Ona rĩrĩa ũgathiĩ kũrĩ andũ arĩa matakũĩ ũkagĩa na ũndũ ũcio wa kũiguĩrwo tha. Amen. Ũkagĩa na ũndũ ũcio wa gũtũma wendeke. Ũkagĩa na ũndũ ũcio wa gũtũma ndũngĩkwo ũru. Ni tondu ni uraiguirwo tha. Jina la Bwana libarikiwe. Proverbs 3 from verse 3 to 4. Let mercy and truth forsake thee. Tha no horo wa maitiga kweherere. Amen. Na nikio kiugo kia Ngai kiugaga tuthengerere gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa tha kĩa Ngai nigetha twamũkĩre tha cia gũtũteithia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ibrania 4 hĩndĩ ya menyamaro nĩ hĩndĩ maũndũ mokaga mũtũrĩre-inĩ ugakorwo kĩrĩa ũrabatara tu nĩ Ngai akũiguĩre tha. Amen. Ona cira ũrĩa ũgũkorete nĩ mũritũ na no ũkũhinyĩrĩrie no Ngai akũiguĩra tha ũndũ ũcio uma mũritũ ũgatuĩka mũhũthũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngwenda tũthome thĩinĩ wa Exodus 34 from verse 6 to 7. Na tha cia Ngai nĩ njarie mũno na nĩ akinyagĩria tha ciake kũrĩ njiarwa na njiarwa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩrĩa mbere ya Isiraeli mari bũrũri wa Misiri manyarirĩtwo mũno nĩ bũrũri ũcio marĩ ngombo ciao, Mwathani akĩmaiguĩra tha akĩmatũmĩra mũnabii, na tondũ wa kũmaiguĩra tha Mwathani akĩrutanĩria na hinya wake na guoko gwake gũtambũrũkĩte kuonania mawĩko make bũrũri-inĩ wa Misiri nĩ tondũ nĩ amaiguĩrĩire tha kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa mageragĩra. Rĩrĩa Ngai akũiguĩra tha nĩ bararagia guoko gwake igũrũ rĩaku nigetha akũrũĩrĩre, nigetha akũhotanĩre nginya kũrĩ thũ ciaku nĩ tondũ wa tha cia Ngai, nginya kũrĩ arĩa magũkĩrĩire nĩ tondũ mũtũrĩre-inĩ ũngĩũkĩrĩrwo ona wĩrutanĩirie mũno no ũgĩe na ihinda iritũ mũno mũtũrĩre-inĩ, no nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai ũndũ ũcio no ũtuĩke wa gũcenjia ũkorwo rĩu the upper hand, ũhoro wa guoko kwa Ngai kwa hinya kuonekana gwĩ kwa mwena waku nĩ tondũ wa tha cia Ngai gũgũkinyĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Exodus 34. Nake Jehova akĩhĩtũkĩra mbere yake akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Jehova, nĩwe Jehova, nĩwe Ngai ũrĩa wĩiguanagĩra tha mũno. Amen. Ngai nĩ aiguanagĩra tha mũno na agakinyĩria andũ wega wake na ndahiũhaga kũrakara na nĩ aiyũirwo nĩ tha na ũhoro wa ma. Nĩ aiguanagĩra tha mũno. Je, uko katika hali ambapo unahitaji hizo huruma za Mungu? Uko katika hali ambapo unasikia Mwathani, I need mercy, may mercy locate me. Tha ciaku irotũma kĩũndũ gĩkĩ gĩcenjie. Tha ciaku irotũma wĩra ũyũ ngoretwo njũkĩrĩrwo na ndingĩheo promotion nĩ tondũ wa gũkĩrĩrwo. O rĩrĩa nderutanĩria mũno ngĩciria nĩ ngũheo promotion wĩra-inĩ ũngĩakaheo badala yangu, no tha ciaku cianginyĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota kũrũa na tha cia Ngai. Na maandĩko mauga, reke ngũthomere rĩngĩ, nake Jehova akĩhĩtũka mbere yake akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Jehova, nĩwe Jehova,
niwe Ngai uria wiguanagira tha muno na niwe ukinyagiria andu wega wake na ndahiuhaga kurakara. Amen. Na nĩ yũirwo nĩ tha na ũhoro wa ma. In verse 7 akauga atĩrĩrĩ, na aiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, ko tangĩtuĩka ũmwe wa gũtarwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mangĩiguĩrwo tha. Amen. Ona bũrũri witũ ũtuĩke nĩ ũmwe wa ũrĩa ũngĩiguĩrwo tha. Mabũrũri nĩ mageragĩra mahinda maritũ, mabũrũri nĩ mageraga mbara nene, no Ngai angĩiguĩra bũrũri tha, bũrũri ũcio nĩ ũgĩaga na kĩhonia. Amen. Ngai angĩiguĩra mũthamaki tha, mũthamaki ũcio nĩ agĩaga na kĩhonia. Ngai angĩiguĩra bamĩrĩ tha, ona ĩhanĩte ta ĩrathira, ona ĩhanĩte ta yũkĩrĩirwo, ona ĩhanĩte ta ĩkoretwo ĩgĩkorwo nĩ maũndũ. You know, in a family no ũkore maũndũ marĩa maramũkora ta pattern. Ũyũ nĩ akorwo nĩ ũyũ, ũyũ nĩ akorwo nĩ ũyũ, in the same family. Nginya mũgakinya handũ ngoro cianyu ikahinyara, no Ngai angĩmũiguĩrĩra tha. Amen. Maũndũ no nginya magarũrũke. Guoko gwake no nginya kuonekane mũtũrĩre-inĩ wanyu. Na thũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩmũhinyĩrĩria, tondũ rĩngĩ ona mbara iria mũrarũa nacio nĩ mbara ciĩhithĩte, ingĩ nĩ mbara cia witchcraft. Mũkageria maũndũ nĩ maremire biũ, mũkerutanĩria mũno, nĩ kũritũhire. Tha cia Ngai irotũma maũndũ macio magarũrũke, guoko kwa Ngai kuonekane katika kila hali. Kama ni ndoa zisimame, kama ni watoto Ngai magĩe na hatima, magĩe na destiny, na magĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo. Ũguo rĩ, nĩ tha cia Ngai gũkinyĩrĩra ngiri na ngiri, na njiarwa nyingĩ. Na verse 7, na nĩ iguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, na nĩwe Ngai ũrĩa muohanĩri waganu, ona mahĩtia, ona mehia, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩwe Ngai ũrĩa muohanĩri mahĩtia ona mehia, na nĩ iguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Na nĩ iguagĩra andũ ngiri na ngiri tha. Mimi naomba wakati unapolisikia hili neno, huruma za Mungu zikupate katika hiyo hali. Huruma za Mungu zikupate katika hiyo kazi. Huruma za Mungu zikupate katika hiyo huduma. Rĩngĩ no ũkorwo wĩna case ĩkũritũhĩire mũno, na nĩ ũgeretie ũrĩa ũngĩgeria nĩgetha ũhotane igũrũ rĩa case ĩyo. Ngai arokũiguĩra tha, tondũ nginya tha icio cia Ngai witũ nĩ itoragia cira. Mercy triumphs over judgment. Tha cia gũkinyĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo ũkĩgeria na ũkĩgeria gwaku we mwene, ũkĩgeria na ũhoti waku we mwene. Nĩ harĩ handũ ũhoti wa mũndũ ũkinyaga ũgakinya mũico, nĩ harĩ handũ ũũgĩ wa mũndũ ũkinyaga ũgakinya mũico, no tha cia Ngai itũmaga kĩũndũ kĩu ũrageria na your effort, ũrageria na your strength, tha cia Ngai kũrũĩrĩre, tha cia Ngai cikũhotanĩre, tha cia Ngai cionekane igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ũguo Ngai akĩiguĩra Israeli tha, Ngai akĩiguĩra andũ ake tha, na haha akĩaria na ndungata yake Musa, aramwĩra, agĩthiĩ mbere yake akĩmwĩra, nĩ niĩ Ngai ũrĩa wĩiguagĩra ngiri na ngiri tha. Amen. Na to kũmaiguĩra tha, nginya ngamohera mehia mao. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngũthoma kiugo kĩa mũico gĩ thĩinĩ wa, amen, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Mika 6 and verse 8. Mika 6 na mũhari wa 8, na jina la Bwana litatukuzwa. Amen. Tha cia Ngai irocemania nawe. Mwathani arauga, I desire mercy. What does the Lord require of you? Amen. Mwathani arabatara kĩ nĩ tondũ waku. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha huruma za Mungu zikupate katika jina la Yesu Kristo. Mika 6:8. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mika 6 na mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Mika 6 mstari wa 8. The scripture says this. He has showed you, man, what is good, and what does the Lord require of thee, but to do justice, and to love mercy, and to walk humbly with your God. Atĩrĩrĩ, we mũndũ ũyũ, githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega? Amen. Mwathani arotũma wone maũndũ mega. Ngai witũ ndonagia mũndũ maũndũ mega. Oteka mũtũrĩre we ndũrĩ wona ũndũ mwega.
no nĩ kwĩna ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no akuonia maũndũ mega nĩ akuonetie maũndũ mega ithe Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega Ngai nĩ ũndũ ũrĩkũ Jehova aragwatha wĩke ithe to wĩkage maũndũ ma kĩhoto na wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha na ũtwaranage na Ngai waku wĩnyihĩtie amen nĩ rĩrĩa twamũkĩra tha na ithuĩ nĩ tũgĩaga na ũndũ wa kũiguanagĩra tha amen ũguo tũigua Ngai witũ arĩ wa tha nyingĩ na ithuĩ let's portray the same the Bible says in Matthew 5 and verse 7 blessed are the merciful for they shall obtain mercy kwahoteka we kĩrĩa gĩtũmĩte wage kwamũkĩra tha nĩ tondũ ndũrĩ na tha nĩ tondũ iguagĩra ũrĩa ũngĩ tha ona mũndũ ũtarĩ wa hakuhĩ nawe andũ angĩ ona wagĩrĩirwo nĩ gũteithia to arĩa tu mũwaine nao Ngai no akũhũthĩre ũteithie mũndũ nĩgetha nake mũrango ũrĩa ũngĩbatara kũhingũrĩrwo mbere yaku ũhingũke arĩa maiguanagĩra tha onao nĩ maiguagĩrwo tha ndahoya ũmũthĩ wamũkĩre tha cia Ngai mũtũrĩre-inĩ waku na kũhĩtũkĩra kĩũndũ kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera tha cia Ngai rogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kĩitheru na angĩkorwo no wende kũheana mũtũrĩre waku harĩ Kristo nĩngwenda kũhoya ihoya rĩrĩ nawe o harĩa ũrĩ wahoteka nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũcarenda mũtũrĩre waku kũrĩ Kristo rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Mwathani nĩ ndoka nĩ ndetĩkĩra gũtuĩka mwana waku reke tũhoye Mwathani nĩ ndetĩkĩra ũtuĩke mũhonokia wakwa garũra mũtũrĩre wakwa he kĩambĩrĩria kĩerũ kuuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku amen reke tũhoye Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku ũhoro wa tha ciaku iria ikinyagĩra ngiri na ngiri ndaria tha ciaku Ngai kũrĩ mũthikĩrĩria wothe waigua kiugo gĩkĩ tha ici irotuĩka cia kũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ wake irotuĩka cia kũruta wĩra ministry-inĩ yake irotuĩka cia kũruta wĩra nyũmba-inĩ yake na arotuĩka wa kuona tha ciaku ikĩruta wĩra na ikĩonekana ikĩruta wĩra harĩ maũndũ marĩa mothe mamarigicĩirie ũrogocwo na ũrokumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen Ngai amũrathime mũno You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use TapTapSend, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use TapTapSend app. It's simple. Tap tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. Fast things fast. Go to App Store or Play Store and download TapTapSend money transfer app and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. TapTapSend. Easy, simple and fast. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television ndakugeithia na muthenya wa muthe ndoka gucera guku gwa Champions Real Estate kuria tugucemania na mutumia wetagwo Grace Wamwere na niwe ukoragwo CEO na ndoka niguo muthikiriria na muroreri tata gutaro na kwirwo uria tungeta kwigwatira nyumba guku mwena wa America. Champions Real Estate Company ni kambuni ĩrĩ gatũ bũrũri-inĩ wa America harĩ wendia wa nyũmba ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu. Nĩ makũhete mweke waku we mũikari wa America kwĩgĩra na nyũmba yaku kĩũmbe. Kiari wa Prestige nĩ acerete kambuni-inĩ ĩno akagĩa na ũmenyo mũingĩ wĩgiĩ wendia wa nyũmba na nĩwe ũharĩrĩirie roboti ĩno. Madam Grace Wamwere, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Champions Real Estate, akoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 18 na kwoguo arĩ na ũũgĩ mũingĩ na ũtaaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ harĩ wendia wa nyũmba America. Amũngĩrora imwe cia nyũmba iria arendia nĩ kĩrorerwa nĩ irĩ na mwakĩre na mũcoro wa kũgucĩrĩria maitho. Nĩ ndutangĩte for a very long time. Already hau kĩambĩrĩria-inĩ kambuni nĩ ĩkoretwo kuo for 20 years. I've been koretwo ngĩruta wĩra for 18 years. 18 years. Rĩu nĩ njũĩ he ciũria ciĩcokagĩra. Yes. No ciguagĩte
na andå arä a wendagiria ithe nä magårire kana matiagårire kana andå make make enquiries he ciuria iria cicokagä ra må no niguo ino rikane ciuria imwe iria åragio må no nä customers yaku. Most people are afraid of credit and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we're here to help them and let them know it's possible. Mutaratara wa uguri wa nyumba ni muhuthu ta uria aratarĩria. Yes, we help people own their own homes, own American trips, and what we require is you have a job, and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home, and we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credit, we also help them so we can make sure they own homes. Nakio kiuria o yothe ngikorwo nakio kigie uguri wa nyumba utari mukinyaniru Grace Wamwere ni egukuhe. Yari kiuria kingi ningi njigua muno ngiuria ni ati is this the best time ya kugura nyumba? Ati mahinda maya ri ni mumega ma kugura nyumba? No mwirori wakwa reke ngwire hurira thimu na nigucokeria kiuria kiu. Naratwirire ati mundu o wothe no wegere nyumba onakorwo credit score yake ni mucoketie na thutha ni eguguteithiriria. Mutaratara wa kuigera nyumba ino no thikũ 30 tu ugakorwo igwaku mucii. Ena wabici county tiganite Washington State na no warie nake kwetukana namba yake ya thimu nio 425-931-0713 na kumena wa Federal Way ena wabici 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003 na kumena wa Everett County 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208 na kumena wa Edmonds ena wabici Iriari 525 5th Avenue South Suite 101 Edmonds Washington 98020 no mutumire email kuhetukira wamwere.homes@gmail.com kana ucere urenda-ini rwoneruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta. Shiaraya. Pacific. Mshewa ikeno. Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera. Pacific Waves TV. Woko ne Pacific Waves TV.